Mwonjoria wa kuma bũrũri wa Netherlands Top Cohen riu irenda mũtongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji athengio kuma wabici iyo na ihenya ta uria kwahotekeka. Makiuga Haji ni akoretwo agĩkungĩria wara thitango cia ekwĩrwo aria mathitangirwo kũraga mũhũri biashara ucio. Ihoya inirere rĩrĩa rĩikĩtio nĩ wakiri wa family no Danstan Omari nĩ orĩtie igoti rĩtĩkĩre kũingĩria family ya Cohen cira-inĩ ũrĩa mũcirithania Sankale Ole Kantai athitangĩte inspector wa borithi na mũtongoria wa rũhonge rwa ũtuĩria wa ũmaramari. Mwandĩki Julius Karithi wa Mũnene nĩ na riboti ĩno. Ihoya-inĩ rĩrĩa rĩandĩkirwo kũrĩ tarĩki 29 mweri ũyũ wa kenda na kũneanwo mbere ya igoti, mwari wa nyina na mwonjoria Top Cohen Van Straten kũgerera wakiri wa family Danstan Omari akuruhanĩtie mũtongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji na kunĩra ritho kĩhoto na njĩra ya kwaga gũthitanga mũcirithania Sankale Ole Kantai. Van Straten augĩte atigĩtwo kĩhĩngĩca-inĩ gĩa kuona ũtheri wa kĩhoto gĩa cira wa mũrũ wa nyina, akiuga wabici ya Haji ĩrĩa andũ ĩrutĩte marĩ ta ng'ondu ya igongona ona thengia ya ũira wa mwĩkwĩrwo kũraga mũrũ wa nyina na gũthatia kĩhiko kĩao. The forensic analysis done by the DCI Kinoti's people is the same basis that the DPP has put to charge Sarah Wairimo and Karanja. Why is it that the judge is above the law? Why is it that the judge cannot be charged? Ihoya-inĩ rĩrĩ andũ a nyũmba nĩ monanĩtie kwa kũiganĩra na mawakiri a mwena wa thitango arĩa mahetwo wĩra wa kũrũmanĩrĩra na cira wa Cohen. Van Straten akiuga jaji nĩ ahũthĩrĩirie makinya ma gũthitanga ekwĩrwo a njũragano cia mũrũ wa nyina na njĩra ya gũcenjia mawakiri a mwena wa thitango ũndũ ũrĩa ũtũmĩte cira ũyũ wĩkururie. We have filed to be involved in this matter because we strongly believe as a family the DPP is deeply involved in covering up the investigations that will lead to the arrest of Justice Kantai to be charged. We have also equally been given instructions by the family, which we'll do by Monday, to file a petition to remove the DPP from office by virtue that he holds a constitutional office, and the only way to remove him because he is involved in the cover-up of the prosecution of Justice Ole Kantai. Family no yugĩte nĩ ikĩtio nja ndereti-inĩ ya kwenda gũcokerio ciũria ciĩgiĩ kĩrĩa gĩtũmĩte mũcirithania Sankale ehererio thitango na marũa-inĩ marĩa tũthomete kũrĩ tarĩki 9 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Haji arandĩkĩra kambuni ya watho ya Ibrahim Isaac akĩmiũria gũkorwo na wetereria mũthuthuria no ũrathi na mbere. We have shown a cover-up by the DPP in this matter. One, after the judge was arrested, there was communication between a law firm and the DPP. And in those communications, the letters are copied to the DCI, but that letter was never served to the DCI. Yet the DPP was aware of this. Tareki oyo nake mũtongoria wa rũhonge rwa ũtuĩria George Kinoti aramũkĩra marũa kuma kũrĩ wabici ya DPP kũgerera inspector wa borithi marĩa marathana Sankale ehererio thitango amu gũtirĩ ũira mũiganu wa kũmũthitanga. We have annexed a list of the list of cases that the DCI has investigated. George Kinoti forwarded to the DPP for the DPP to approve hundreds of cases. The list is there. None of them to date. All those cases are for those people, the strong, powerful people that the DPP is out to protect. Ihoya rĩa mwari wa nyina na Cohen oho nĩrĩkĩrĩire nganja itu rĩa mũcirithania Anthony Muruima rĩa mũthenya wa mwambĩrĩrio rĩrĩa yarutĩire mũkana wa wabici ya DCI gũikia ngono Sankale thengia ya rũtha rwa mũtongoria wa thitango. So the questions the family is raising, how safe are foreigners who are very few in this country if the law is being applied in a manner that you cannot charge certain people. Kũra gwa Cohen kwanĩrĩirwo mweri wa Mũgwanja mwaka wa 2019
na mwĩrĩ wake ũgĩcoka kuona wĩikĩtio irima-inĩ rĩa maĩ megĩko gwake mũciĩ. Mũtumia wake Sarah Wairimũ na mũhũri biacara Peter Karanja makĩgwetanio na njũragano yake. Rĩrĩ kĩhĩngĩca gĩa cira wa gĩkuũ kĩa mũraiya wa bũrũri wa Netherlands Tob Cohen gĩthiĩte na mbere na kũrigicĩrwo gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi. Kĩũria gĩa gũcirithia kana kwaga gũcirithia mũcirithania Sankale kĩrĩ moko-inĩ ma wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, ũndũ ũrĩa andũ a nyũmba matonekete kũiganĩra naguo. Ngĩribotera Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Milimani, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.